Uthuthuria wonanitie bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrahota kũruta ũkĩ wa kũigana na kũhũnia thoko yaguo, amu ũkĩ mũingĩ ũrĩa ũtũmĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ ũkoragwo ũrĩ wa kuma nja ya bũrũri. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Kĩrĩka rĩu agĩthingata mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ amu ũrĩ na moguni maingĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ ndwĩkĩrĩirwo mũno nĩ andũ, koguo rĩrĩa twathondekire gĩkundi gĩa Rose Kĩrĩka Foundation nĩ tuonire hena kanya kana hena gap thĩinĩ wa umenyo wa ũrĩithia wa njũkĩ. Tukiona hau nĩ handũ hega mũno tũngĩingĩrĩra na twathoma ũhoro wa njũkĩ tukimenya atĩ njũkĩ nĩ ĩrĩ wĩra mũnene mũno ĩrutaga thĩinĩ wa ecosystem, tondũ njũkĩ nĩyo ĩciarithanagia mĩmera. Na nĩ mũĩ atĩ gũkũ Kiambu County ithuĩ tũrĩ arĩmi tũrĩmaga indo citiganĩte. Indo icio ciothe nĩgetha cituĩke nĩ cigũciara matunda, no nginya njũkĩ yũke hau nĩgetha ĩrute pollen. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 300 ĩrĩa ĩgucagĩrĩria njũkĩ nĩguo gũthondeka ũkĩ na njĩra njega itũũra-inĩ rĩa Ituro Gatũndũ ya mũhuro, augĩte arĩmi matũũra-inĩ gwata mbeũ njĩthĩ no mathondeke mbeca makĩria mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩ ĩrĩ wĩra mũnene mũno ĩrutaga thĩinĩ wa especially ũciarithania wa mĩmera ya irio, food crops, na torĩa mũkĩũĩ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ bũrũri ũrahota kwĩhe irio. Koguo ithuĩ no twende kwĩra andũ aitũ mũno mamenye na mathome mũno ũhoro wa njũkĩ. O mũndũ amenye ũhoro wa njũkĩ, o mũndũ okorwo wĩ mũrĩmi ũtigĩrĩre nĩ waiga mĩetũ ĩrĩ ĩtatũ. Mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩona njũkĩ na gũcikuruhania na maũndũ mogo, muonere ũyũ rĩu nĩ wagithĩtio kĩene. Kũiga njũkĩ ti ũrogi, kũiga njũkĩ nĩ ũtonga. Ona tene tũkĩheo rũgano gũtirĩ mũndũ gwake kwagĩa njũkĩ mũndũ ũtarĩ mũtongo. Koguo rĩrĩa ũrona mũndũ akĩiga njũkĩ arendrozio ũtongo ũcio ũcoke gwake. Thengia ya ũkunderu wa ũkĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra thoko ya bũrũri, ũrĩmi wa njũkĩ ũthiĩte na mbere na gũkũra na ihenya na gũcangĩra harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ handũ haraihu nĩ ĩnogaga mũno na no ĩremwo nĩ gũthondeka ũkĩ. Mĩtĩ ĩno nĩ ĩragacĩrĩria marĩa matũrigicĩirie, haya na oho nĩ ĩrathondeka tĩri, nĩ ĩranyita tĩri, no nĩ ĩragirĩrĩria kĩguũ. Ũguo o mũtĩ ũkĩhandwo rĩ wĩna ũteithio ũrĩa ũrahe, to kũrehe njũkĩ nĩ ũrateithĩrĩria tĩri, haya nĩ ũrathondeka rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Ngiriboti ya Inooro TV kuma Ituro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.